Turoga mari Kiambu Kiambu mugunda na kinya eka milioni 50 ona kone ni ndi Kiambu gwendia mugunda ucio na uria mareka marendia migunda makaka bloti magathi makagura migunda ingi ina raithi na kura Western na nikio gukora riu thaa ici future ya kahua iri na kura Western ti kwendia marendia migunda makakure makahua no maragura marendia migunda 50 million agathi Western kana Rift Valley akagura mugunda besha migunda aragura ari na ikemwe Kiambu agathi akagura eka 50 na kura kungi akanda kahua percentage ire kwe obara githinji because truth be told aikia maraturia ithwe ni twatεμangire na ithe tiguthi twathiete twi guku Kiambu no ni turarima kai urimi watwikire ati ni wagire cama o ati andu othe ni kwenda marenda kuurira kwena issue ya generation gap urakora aria marimite tene thaa ici twina micira tukwetwo twinayo ugakora mundu ni akuri mena eka 50 ni andu atongu ciana iria ire kunduko ici matienda kuruta wira maenda gwika atia kwendia gwaka manyumba matikauta wira munene no mababa maitu maguka maitu maria mari tene tondu population ndi ari nene mundu marathi macenjetie population ya nene ha demand ya nyumba yoka na nikio urakora andu aguko Kiambu makwirire Nairobi demand ya nyumba iri iguru na that's a fact tutageragana nayo ona kononi gwendia mugunda jake nyumba no ngira kura kungire mundu inyiri na kura na Murang'a na kura kungire angeka nyumba icio ri no wikara gutire so andu aria mekuraihu na Nairobi tungemoria mathi na mbere na kuri makawa tondu population ira ingiha no gudimandia kawera thi naki na iguru ithuothe tutigiganira gwaka nyumba migunda itu murimi ucio wi Nyeri murimi ucio wi Murang'a murimi ucio rari makahwa bwana Githinji ni aracoka akeyuria ni ndatura ndihorithanagia gacoka gatwika ga gutuo utuko gukaingira andu ni tondu ni kuri andu nao maragura mikohoro murimi ucio kugitirwo no ni tondu riria gwatwika ati kuri cienderio ithondeketwo ikamenyeka iguraga mikohoro ndurabatara namba ya kandi ati nigetha wendie kahua murimi kugitirwo atia murimi agati kugitirwo ni thirikari tondu hindi nginya kahua twika no arima kacu twika nginya riu na tikutua maratua marathi makarenga muti magathi naguo niguo ndaigure nginya makorofia nikio nugi athi agatwire mbere akarigano ni akenda kuya ruciu agitema muti ruciu ri akaiya kiruciu ni twagire ko thirikari kigitira mundu othe uranyitwo na kahua atwaro igotini no ho mundu ucio uragura kahua kau tutigatuke turanyita tu muici tondu ucio onake uragura no muici ucio uragura no after ko kwa kihingirwo kiu kiratuma haria aragurira hahingu tutigwitikirie itonga ici nacio iragura tondu nicio ihingurite cienderio ni moikaine nacio mahingurite cienderio tondu hamenyekana haria arita ku ndaigire kwina inegene na kuria Murang'a handu ta hau habatirwo ku haria hingina ndiracokeria thirikari ya Murang'a ngatho tondu ni rahingire rienderio riu no we na magati kugurwo kawagati gia kugurwo tondu thina muria munene muno ni nginya besha gutua urakora mundu ni muciari e wiki mucie ena kaone keruira kahinda kanini ndai na besha gutuithia riu arakwira ndenda kwendia gaka niguo ngahota gutua ruciu andu akore gothe so thirikari ugo na murimi no aracangira tondu ndi wiki mucie kaone gakinya ni kerua gothe mucie mugunda wakwa ndenda gutua kiro ta 1000 muthenya umwe na ndiratua ndi wiki no ndire kiro 20 so handu agutuika handu kahwa kothe kore akendia niguo ruciu ndingehota gutua kangi so nitwagire ko tugitukira na turi management ya cooperative kana andu mararugamira society arimi maheo advance ya kota utuithia kahwa kao niguo ndeto cia gutuka marendia kahwa mikohoro no ithirathire tungehota ko tunitwahota guteithiriria andu gutua kahwa kao thirikari yacokire kihitia makiria muno hindi atene ni kwa na borrowing power yes management ni mathia makoba besha makota kunengera arimi besha cia gutuithia kahwa thirikari ni heririe kindu kiu gitwo borrowing power urakora andu aria maheagwo besha cia gutuithia tene gutire chere fund ile uraheanwo thaa ici iheana kahwa gakinyite factory no twagire kuyuria twagire wika ati gakinya factory no uratuithia so besha cia gutuithia iheanwo niguo chere hooking ithire Shesheni hakuhe nawe.